Ũhoro wa mbarĩ ya ngeka makorirwo matarĩ meka. Ĩtagwo Ũhoro wa procrastination. Ĩĩ, ũhoro wa gũtũra andũ mararagĩria. Nganjia rũciũ, ngwanjia hwaĩ-inĩ, nganjia mwaka ũyũ ũngĩ. Ũhoro ũcio wa gũtũra andũ mararagĩria maũndũ rĩ, ũtũmaga mũndũ atũre atarĩ ambĩrĩria ũndũ. Mũgĩkũyũ agĩkiuga mbarĩ ya ngeka makorirwo matarĩ meka. Na ũhoro wa procrastination, mwarimũ Mũcwe, nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa matũragia andũ na thutha mũno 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 mũno. Mũndũ wa mũndũ ũtũraga ena kĩa idea enakĩo, no hĩndĩ ciothe atũraga akĩraragĩria, ndarĩ akĩambĩrĩria. Na no gũkorwo kĩa idea kĩu nĩkĩo gĩetereirwo nĩ Ngai, harĩa agakĩambĩrĩria ũguo rĩ, kĩhane ta mũndũ waikio na kĩgũtha. Ũrĩa wonaga mũndũ ambĩrĩria kaũndũ gagatuĩka kĩrathimo gĩake, gakamũ-catapult, gakamũikia kũraihu mũno, nginya andũ arĩa nginya agacenjia mũtũrĩre. Kaũndũ arambĩrĩirie, no atũrĩte na idea, hagakinya hĩndĩ akamĩrutithia wĩra. No rĩu procrastination kana kũrarĩria kũu kwahota gũtũria mũndũ akomereirie kĩrathimo gĩake nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kwambĩrĩria ũndũ mwega. Gũcerithĩria, kauga nĩ nganjia. Ĩĩ, gũtĩrĩria. O etereire etereire. In fact, ona mũthũngũ augaga atĩrĩrĩ, "Procrastination is a thief of time." Imagine. Atĩ gũcerithĩria kũu, gũcerithĩria nĩ kũiya mahinda. Koguo ngorwo mũndũ nĩ aranjia rĩ, nĩ atige kuga akanjia. Actually, na procrastination rĩ, no ĩrehane na time, na poor time management, tondũ mathaa macio ũngĩkwambĩrĩirie rĩ, rĩngĩ ũndũ ũcio uma wa bata mũno ũngĩgwĩkaga, warega kũwĩka, wambe wĩke ũndũ ũngĩ ũtarĩ wa bata. Kwaga priority ya mathaa, kwaga kũbanga maũndũ na priority, atĩ ũndũ ũyũ nĩguo wa bata mũno njagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ingĩrĩkia na maya ma bata, rĩu no njĩke maya mangĩ. Ũkoraga, mwarimũ mũcio, mũndũ ũkwagĩrĩirwo nĩ mũtumia wĩ nyũmba ekwagĩrĩirwo nĩ kwanjĩrĩria nĩ kũhũra nguo, handũ hahũre nguo ageciria ambe atonye social media ona ũrĩa magaos maroiga. Atonya kũrora ũrĩa magaos maroiga, agekora na mathaa 3 mana hau, tondũ social media ndĩkwĩraga nĩ ũikarire. Nĩ bundles ithiraga, data bundles igathira kana thimũ ĩgathira mwaki, mũndũ akaririkana ĩna nĩ ngũrindĩte nguo. Tũtionire mwana wakuĩrĩire kĩraĩ-inĩ, mwarimũ Mũcwe? Mwana mũtumia agekĩra maĩ kĩraĩ, agacoka akoya mwana, kana gakanjia gũthaka na maĩ, akauga, "Ah, nĩ athaka thake." Akaingĩra social media, kana gagathaka na maĩ, gakagwa maĩ-inĩ, na nĩ kĩraĩ kĩna maĩ maingĩ, egũtigĩte gaikarĩte thĩ, gagathaka, gakagwa, gakanyua maĩ. Agĩcoka kũririkana mwana rĩ, agĩcoka kũrora mwana anyuĩte maĩ na nĩ ahorete, no nĩ mathaa ahũthĩra ũru, aga gũ prioritize ũndũ ũrĩa wĩkaga wa gũthambia mwana. Eciria ambe atonye social media. E hau ũguo akahũthĩra mathaa make ũru. Poor time management ĩkagiria eke ũndũ ũrĩa wa bata ekwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Procrastination ĩkĩrĩ thũ nene mũno ya maũndũ merũ, nĩyo thũ ĩrĩa nene makĩria ya marĩa mangĩ Ya mothe. gũcerithĩria. Ya ĩ gũtĩrĩria kũu, kana ĩ gũtĩrĩria kana gũcerithĩria kana kũrarĩria ũhoro wa andũ gũthondeka maũndũ merũ. Mũndũ ũtũraga ugaga na nĩ ngarĩma gĩtira kĩ harĩa hande nyanya, na mũtĩ ũrĩa nĩ ndĩũtema tondũ nĩ ũrekĩra kiura mũgũnda, ũkagiria ngĩe na maciaro mega. Kana ũkagiria hande Na thũkũma. ng'ombe ĩno nĩ ngũmĩendia nĩgetha ngũre mũthemba ũngĩ mwega ũrĩheaga iria. Kahũa gaka nĩ ndĩkahũra ndawa nĩgetha gaite ũme ũyũ ũgiragia gaciare. Mũndũ wothe ũtũraga araragĩria ũndũ, mwarimũ Mũcwe, nĩyo thũ ĩmwe ya thũ ĩmwe ĩrĩa nene mũno ya andũ kwambĩrĩria ũndũ mwerũ. Na ũndũ ũcio ũngĩ ũrora wega, ũngĩkorwo mũgĩkũyũ acokanĩrĩria maũgĩ, nĩ onete atĩ mbarĩ ya ngeka makorirwo matarĩ meka, kuonania ũngĩtuĩka we nĩ ũcerithagĩria, ona ũgakua, by the way, ndũĩ no ũrakũra, ona energy ĩrĩa wĩ nayo rĩu ĩgũthiĩ nyihĩte. Tarĩa mũtumia mũrata witũ mũno ĩ, andũmĩire kĩmwana gĩake ndĩgĩke counseling, na tũkĩaria na kĩmwana kĩu kĩarĩ addicted kwĩ drugs na gũkĩnyua njohi na thigara na andũ icio ciothe. Nĩguo, nĩguo. Na twaria nakĩo kĩmwana kĩu rĩ, thutha wa session inya ithano rĩ, kĩmwana kĩu nĩ kĩa improve na gĩtigana na ũhoro ũcio. In fact, ona gĩtiathire rehab, tondũ maũndũ mangĩ nĩ itua mũndũ atuaga. O ta ũrĩa atuire itua rĩa kwambĩrĩria, no atue itua rĩa gũtiga. Rĩu twaria na kĩmwana kĩu rĩ, mũtumia ũcio nĩ akenire mũno, akĩndehera mũruti wake wa wĩra, nake athũkĩtie mũciĩ wake wa mbere, rĩu we wa kerĩ nĩ arathũkirie, ona wĩra-inĩ arenda kũbutwo nĩ ũrĩa amenyuire. Amũndehera, twaria na mũndũ ũcio rĩ, mũtumia ũcio ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ĩ nĩ wamenya onawe no ũthomere counseling? Na counseling wa mbere ĩkũ addressaga we ta mũndũ kĩũmbe, ũgĩcoka gũteithia mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ ta wambĩte kũrĩa wahũna, rĩu ũkagaĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ mũhũtu. Rĩu ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, onawe no wambĩrĩrie na ĩgũkũ address we, ũkore mathĩna mangĩ ũkoragwo namo nĩ ya kũ address ũgĩthoma. Anjĩrire, "Ah, ingĩkĩambĩrĩria." Ceceni hakuhĩ nawe.